Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ndakorwo ndakwĩra thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Joseph Kamau Mũnyoro. Nĩ mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩaria na nĩ kaha tũkageria kũ dissect kana kũgeria kũthuthuria na gũthũrima mamwe ma marĩa makoretwo kuo na kwa ihinda rĩrĩa kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. O ũndũ ũmwe na ngũcoka ndĩmũhe kanya ga kwarĩria andũ a kũrĩa arĩa mamũthurĩte kũrĩa mwena wa Kĩgumo. No tũkwambĩrĩria na maũndũ marĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ na kũmenya twĩrĩgaine, ona gũtuĩka maũndũ maya no hihi no moneke ta me mahĩtũke nĩ mahinda, no timahĩtũke mũno. Kũmenya twĩrĩgaine baba arĩ muoyo. Ĩĩ. Na ndinakũhe nginya kanya ga gũkũgeithia kwana. Good morning. Ah, thank you mũno. Pole sana. Njoroge. Nĩ gĩkeno gũkorwo ndĩ haha. Nyambe ngũgeithie na ngeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri harĩa hothe arĩ. Njoke ngeithie andũ aitũ kũrĩa Kĩgumo. Ah, nĩ tũkenaga rĩrĩa tuoka haha tũgateretanga, tũkaria megiĩ bũrũri na maũndũ marĩa matũkoniĩ. Na ndĩkĩmere ithuĩ tũrũgamĩte na no tũraruta wĩra na tũtigũtiga tondũ nĩguo matũheire kinya mĩaka ĩno 5 ĩthire. Ĩĩ. Niguo, karibu sana. Asante. Rĩu ndakorwo ndakwĩra tũkĩanjĩrĩria rĩ, tũrore maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩgonga vichwa vya habari. Kĩmwe nĩ ũhoro wa gũkua na gũthikwo na post after Raila Odinga's death. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtagĩire na kĩmako nĩ ũndũ wa Raila gũthiĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ akoragwo agĩciria hihi nĩ ekũhurũka. Ah, na ithuĩ ũrĩa tũngĩkiuga no kũheana rambirambi kwĩ family na jamii na andũ ake. Na njoke njuge Raila ararĩ mũndũ very unique, yani mũndũ ũrarĩ mũndũ nĩ hinya mũno gũkorwo na mũndũ ũngĩ take, tondũ arakoretwo na ũrũmwe na andũ ake atĩ angĩramerire mathiĩ mwena wa mũthothe mararoraga na kũu, mera ti kwega, ningĩ makauma makamuma thutha magathiĩ. Na nĩ aragĩtongoretie andũ ake. Na niĩ ona ũngĩnjũria mũndũ ũrĩa hihi ũkuĩrĩirwo mũno nĩ president, tondũ kandi yake nyonaga ta ya 27 yarĩ ya Raila na rĩu ĩyo nĩ ĩrakĩeherire ũguo, no nginya eke mathabu make mũno amenye kũrĩa hihi angĩgeria kũmatha kura. Ĩĩ, haya, nĩ ndaiguire mwĩta mũng'ethanĩro nĩ mũraigire nĩ ndanire Kalonzo akĩaria akauga nĩ mũgũthiĩ nĩ kana nĩ kũrabangwo irio. Nĩ gũtirĩ ndũĩ gĩkuũ gĩtirĩ mũndũ ũthiaga atĩ gĩkĩ tũtigũthiĩ, tondũ mũndũ ararĩ mwena wa mũng'ethanĩro na ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩenda mũndũ ona mwĩ ciaca-inĩ, kwĩ mũndũ ũngĩendera ũrĩa ũngĩ gũkua kana kũhurũka, tiga hihi andũ arĩa makĩrĩa wendi mũru na matiagaga, na nĩkĩo magĩrĩire gũtwara rambirambi. Ririkane mũndũ ta Kalonzo tũire running mate wa Raila, ũguo nĩ andũ hihi mekinya andũ personal na no wega mathiĩ magĩtware ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ĩĩ. Haya, karibu sana. O rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora mwĩroreri, ndona ndũmĩrĩri ciaku wanjia gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Thank you mũno. Rĩrĩa tũhutie rĩrĩ, rĩrĩa tũhutie, tũcoke tũhutie ũndũ wĩgiĩ rĩrĩ ũhoro ũcio wa mũng'ethanĩro. Nĩ mũrarĩ na press conference the other day, nĩ kĩndũ Monday, na press conference ĩyo ĩraigire nĩ mũrenda kuonania atĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe, mwĩna ũhoro wa gũkorwo mũnyitanĩire. Mũng'ethanĩro ndũrĩ handũ umanĩtwo na ndigwĩciria kũrĩ andũ mamakĩte. Nĩ ũrona thirikari ta rĩu ĩrambĩrĩirie kuga atĩ mũng'ethanĩro ũroigire nĩ maratuire Kalonzo nĩwe presidential candidate, makauga Rigathĩ wa Gachagua aroigire arenda thirikari nuthu, ndarenda gĩtĩ. No rĩu ũcio nĩ ũhoro wa bloggers. Mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkiuga hingo ciothe o marenda matigĩrĩre nĩ makorwo na candidate ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na president, tondũ ũngĩrora namba citũ twĩ andũ arĩa me mũng'ethanĩro nĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa mara support president. Ũguo rĩu harĩa hatigarĩte no kũmenya no tondũ handũ ha kũingata president kuma gĩtĩ-inĩ, andũ nĩ ta matuĩte cira na makarĩkia. Rĩu marenda kũmenya no ũngĩ tũkanengera gĩtĩ gĩkĩ atũtungate na atũtungate kũringana na ũrĩa ithuĩ tũngĩenda gũtungatwo, tondũ kĩrĩa wonete andũ makĩremanwo na Ruto nĩ gũkorwo atĩ we ndathikagĩrĩria andũ na nĩ endaga wathani wa gĩthũri, na rĩu mahinda mau nĩ mahĩtũkirwo gũkũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Ah. Na kĩrĩa kũratuĩka hĩndĩ ĩyo mũrarĩ mũcemanio ũcio rĩ, ngathĩti nĩ yageria gwĩkĩra kaũndũ na ndiramenya gaciniki nĩkĩ, atĩ kuga hĩndĩ ĩyo marĩ mũcemanio ũcio kana press conference ĩyo rĩ, harĩ na Kalonzo, Gachagua, acio angĩ othe, no Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua matiũkĩte. Rĩu gũkanjia kũũrio ciũria kahihi hatarĩ kamahihi matarĩ mwena wanyu. Aca. Andũ arĩa makoragwo andũ ta acio nĩ andũ a mĩhango mĩingĩ, Njoroge, na ndũngiuga atĩ tondũ mũndũ ndanoneka mũcemanio ũmwe nĩ eherete mũng'ethanĩro. Ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ Kĩrĩnyaga, nĩ ũririkanaga Sunday ĩngĩ ona mweri ti mũthiru twarĩ na Martha Karua. He hingo ĩngĩ Rigathi merĩgĩte gũcemania na Matiang'i na nĩ ũkuona kinya mbica mĩtandao-inĩ. Ũguo ti kuga atĩ tondũ ndararĩ ho. Nĩ eherete mũng'ethanĩro. Nĩguo. Icio no propaganda. Ngĩo ndĩrakwĩra thirikari nĩ makĩte mũno tondũ nĩ maramenya andũ arĩa makamaingata kuma gĩtĩ-inĩ nĩ acio. He kĩũria kĩrorio, arĩa maramũhũra, arĩa maramũsupport makĩrĩ na maũndũ mega mũno maraiga manyu, no arĩa maramũrumia maraiga atĩ tiga ũkiuga one term, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mwĩ nakĩo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Akenya ararigwo atĩrĩrĩ, ngũnengera na no kiugo kĩrĩa tu marahwenjera no one term. Rĩu ĩyo no mbara tondũ rĩrĩ, ũndũ wa mbere, mũtirĩ ũndũ mũngĩka mũtarĩ thirikari-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ ũrĩa wĩho ambe ehere nĩ ũndũ wa tamu ĩyo yake yathira aumagare. Wa kerĩ, mathĩna marĩa me gũkũ Njoroge, na ndũkũnindi gũtinda ũkĩra andũ maũndũ marĩa ũgeka. Ũhoro wa housing twĩ naguo, ũhoro wa SHA twĩ naguo, ũhoro wa university model twĩ naguo, yani maũndũ marĩa thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ, na ndũgũtinda ũkĩra andũ. Niĩ ũrĩa ũkwenda kwamba gwĩka ũngĩingĩra thirikari-inĩ nĩ kwamba kũnina maũndũ marĩa marahinyĩrĩria andũ. No rĩu ndũngĩhota kũingĩra thirikari-inĩ ũrute maũndũ mau angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrarehe maũndũ ma kũhinyĩrĩria andũ no wĩ gĩtĩ-inĩ. Ũguo no ũkorirwo ũkĩaria ũguo tũraria, no rĩu thirikari yagĩrĩire kwamba kũmenya ithuĩ tũtirĩ ho tũmahe mawoni maitũ nĩgetha mathiĩ maka implement. Ithuĩ twĩho gũtigĩrĩra O Ruto kandi yanyu nĩ nĩainũka. kũhitha mũhithĩte kandi. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩgetha na ithuĩ thirikari twaneo mĩaka 5 rĩ, andũ metĩkĩre kana nĩ tũrutĩte wĩra kana tũtiraruta wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, nĩ tũke rĩu maũndũ marĩa makĩrĩ kuo rĩu, makĩrĩ marakĩhutia bũrũri. He mawatho marahĩtũkĩtio, na nĩnjũĩ we nĩ ũrũmagĩrĩra mawatho marĩa. He mawatho mahĩtũkirio nĩ president mũthenya ũrĩa Raila Odinga akuire. Mũthenya ũcio. No nyendere kwamba kũigua, ona gũtuĩka mamwe nĩ marũgamie nĩ igoti, nĩ kũgĩte na injunction, koguo matirathiĩ na mbere, no nyende kũigua woni waku wĩgiĩ mawatho macio na kana nĩ ũmarorete. Nĩ ndĩmarorete, na mawatho ta ũrĩa wa social media, cyber crime, cyber crime. Those injunctions, I mean, amendments nĩ ũgũtũhinyĩrĩria mũno. Na ngũkũhe ngerekano na bũrũri wa Tanzania. Rĩrĩa marekire gĩthurano, nĩ ũronire marahoririe internet, marahinga media stations, atĩ maũndũ marĩa mekĩtwo kũu andũ marathiĩ rĩu nĩ hingo marathiĩ maumĩrĩte maũndũ mekĩtwo moru mũno. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũkoretwo kuo mũnene mũno nĩ atĩ mawatho mau mararehwo, marageria kũrehwo nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027. No nĩ ingĩenda kwĩra thirikari, tondũ ithuĩ nĩ twageririe kũhũra mawatho mau mũno, na kinya kũrĩa bunge twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ ona andũ arĩa makoragwo bunge ta ithuĩ, wamenyeka ndũrĩ mwena wa thirikari, ona rĩmwe speaker nĩ egũkũrora na kaga gũkũhe kamũkanya. Na nĩkĩo ĩrĩgĩte kuona kinya tũthiĩte press statement rĩrĩa watho wa privatization ya Kenya Pipeline wahĩtũkirio, tondũ twageririe kwaria bunge tũkĩrega kũheo kanya, tũkĩgeria kũrũgama tuge ũndũ tũkĩaga kũheo kanya. Na ũngĩrora gũtirĩ mũndũ wahũraga privatization waheirwo handũ ha kwaria. Ũguo nĩ wega magoti, tondũ nao matirĩ toro mona maũndũ mau mahĩtũka, tondũ already thirikari rĩu ĩrakĩruta wĩra na andũ a Azimio na andũ a UDA arĩa me thirikari-inĩ. Nĩ raithi mũno kũhĩtũkia mawatho. No mahĩtũka, reke magoti nao makaruta wĩra wamo. Let's go makarũgamia. back somewhere. Watho ũcio nĩ wakĩrehirwo igoti bunge-inĩ na mũkĩũ debate. Proponents maugaga maũtetagĩra na njĩra ĩhana atĩa, na inyuĩ opponents mwa Maratetera rĩrĩ kuga maũndũ marĩa mahanĩkire hingo ya Gen Z, ũhoro wa incitement, atĩ nĩ ũronire rĩu andũ anini manyitwo marathitangagwo na terrorism, atĩ kũ incite andũ ta rĩu kwĩra andũ moke bunge ĩyo nĩ terrorism. Makoiga makĩhithia ũhoro wa kanitha, tondũ nĩ maroiga ũhoro wa kĩndũ ta Shakahola, makoiga atĩ rĩu andũ ta acio nĩ magĩrĩire kũrũgamio. No already ũngĩrora Cyber Crime Act ya 2018, maũndũ mau mothe gũtirĩ ũndũ ũtahutĩtio. Magacoka nĩ marenda atĩ gũkoragwo na body ĩrĩa advisaga kũringana na ũrĩa andũ mararia, kana we nĩ ũra incite andũ kana ndũra incite andũ. Na magathiĩ mbere kuga no magerie kũrũgamia ũndũ ta ũcio, na matingĩrũgamia na kũrũgamia Njoroge nĩ kũnina app ĩyo, mahinge app ĩyo. Na rĩu nĩ kuga watho ũcio ti mwega. Tarĩu nĩkĩ ngĩonire hĩndĩ ĩyo mwatetaga rĩ, nĩkĩ korwo nĩ waheirwo kanya nĩ speaker rĩ, nĩ atĩa ũngĩaigire ũberegenyo? Tondũ watho ũcio ndĩrona wĩ mũru wa kũgitĩra andũ kũhũthĩra mitandao ũru, no maũndũ mamwe mũra point out ona ithuĩ nĩ tũramona metarĩ mena Nĩ thĩna. Overreach. Ĩtagwo Overreach. overreach. Okay. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, Njoroge, ta rĩu kũ incite nĩ kuga atĩa? Ta rĩu ingĩũka haha njuge Njoroge nĩ mũkuhĩ rĩ, ndũĩ no ũthiĩ uge nĩ ndĩra incitire andũ tondũ we ndũrĩ mũraihu, niĩ thitangwo. Ithuĩ na ithuĩ twĩ wanasiasa rĩ, ũngĩthiĩ ũ criticize Mũnyoro rĩ, niĩ ndirĩgĩthiaga igoti-inĩ ngoiga ng'ania aroigire ndiraruta wĩra, na ĩyo nĩ incitement kũrĩ andũ akwa. Yani nĩ kũgeria kũũria atĩrĩrĩ, mũhaka wĩha? Tondũ waga gwĩkĩra mĩhaka watho-inĩ rĩ, rĩu ũrigaga watho ũtigagĩrwo interpretation ya magoti na majaji na mamagistrate, o mũndũ interpretaga watho kũringana na ũrĩa areciria na ũrĩa araona. So nĩ twagĩrĩire gũkoragwo na mawatho clear atĩ kwĩranwo hingo ya siasa rĩ, ta rĩu for example hũthĩre twathiĩ gĩthurano, nĩwe nĩ tugaga ABC nĩyo declareaga, no gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio ta rĩu niĩ gwĩtarĩra kura ciakwa na andũ akwa matarĩ kura ciakwa moige ikinyĩte ha. Tũngĩthiĩ tũtare na tuge niĩ nĩ tũrona nĩ tũcindĩte kura rĩ, nĩ twa incite andũ, nake mũndũ ũngĩ oige tũticindĩte kana oige But kĩwatho ciake. Githĩ gũtirĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũruta wĩra ũcio? Official announcement nĩ IEBC. Tiguo ndĩroria atĩrĩrĩ, tũngĩgĩtuĩka mũndũ othe nĩegũkĩanĩrĩra rĩ, kana akaiga nĩ ahotana rĩ, na kwĩna kĩndũ official ta rĩu Ti IEBC. kwanĩrĩra, nĩ gwĩtarĩra ta ũrĩa twatarĩrwo kengwĩra gĩthurano gĩa 2022, mũthenya wa kerĩ, tondũ ithuĩ twarĩ na tallying station itũ, nĩ twamenyaga President Ruto nĩ acindĩte gĩthurano, tondũ twarĩ na agents everywhere. Na gũtingĩtuĩka atĩ ta rĩu inyuĩ mũngĩoya results cianyu mũcigĩrĩre metha-inĩ muge ithuĩ kũringana na mataranio maitũ tũkinyĩte haha, mwĩ mũndũ mũra inside. Inyuĩ mũraruta wĩra ũrĩa wĩ wanyu, tondũ mwĩ gĩthurano-inĩ na mwathiĩ gũtara kura na nĩ mwatara nĩ muona nĩ mwacinda. So gũtingĩtuĩka atĩ ũngiuga ũguo rĩu we nĩ watuĩka insider. Rĩu gũtingĩtuĩka atĩ andũ ta rĩu mangĩnjĩra mũndũ ũrenda politically, ithuĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ tũrĩ andũ a gũtindaga tũgĩthiĩ magoti-inĩ, tũtũraga tũrumagwo, tũtũraga twĩragwo. Tene kũratuĩkaga mũndũ angĩ incite andũ on social media. Na ngwĩre handũ mũkũnyitĩrwo inyuĩ. Ithuĩ andũ a media. Harassment. Ithuĩ a media. Ĩĩ. Atĩ nĩ tũraingĩririe ga clause getagwo call ti ũngĩhũrĩra thimũ wĩiguĩte Mũnyoro, ndaigua nĩ ũragwetirwo handũ hararĩ na ungumania, kĩ ũhũrĩre maita merĩ nĩ ngũthiĩ negene njuge nĩ ndĩraharacwo nĩ Njoroge. Ĩĩ, tene hararĩ ũhoro wa wa social media wa kwandĩka na andũ na andũ, no rĩu nĩ maraingĩririe call and you need to check that, eh. Ndiramenya Okay, nĩ nĩ ngũrora clause nĩ ngũrora clause ĩyo wega. So, ĩyo ndirarorete wega. Mũtikahenio nĩ mũndũ atĩ mawatho mau mararehwo mateithie na mawatho. Niĩ rĩu kahinda karĩa ngoretwo mbunge, tũ amendments tu tũnini tũnini, tondũ ndatũraga finance, no twatũraga na finance bill, nĩtuo tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩnene mũno mũno mũno. Wona ka amendment kararehwo na mũkerwo gaka ti kanene, nĩ kanyamũ kanini, andũ nĩ magĩrĩire gwĩciria mũno. Haya, nĩtũke watho wa privatization bill. Naguo privatization bill mwarehaga thĩna nĩkĩ? First of all, privatization rĩ yarehetwo specifically nĩ ũndũ wa Kenya Pipeline. Ndigwĩciria first gũkĩrĩ na kambuni ĩrehagĩra thirikari mbeca nyingĩ ta Kenya Pipeline, tondũ ndĩrathondeka hathara. Ũndũ wa kerĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo strategic assets. Mũngĩendia kambuni ya Kenya Pipeline mũnengere andũ kĩũmbe mende kũmũsabotage ta bũrũri, nĩ mekũhinga maguta, moige mĩtambo yao ndĩraruta wĩra, na nĩ ũrĩona gũkũ nĩ kũrĩaga maguta. Secondly, maguta thogora rĩu nĩ mwatiga gũkoragwo na EPRA ĩkiuga maguta mekwendio ũũ, tondũ mũradeal na andũ kĩombe marĩmwĩraga mũratwĩra twendie maguta ciringi 120, na ithuĩ maguta makinyĩte gũkũ na 140. Thirikari ĩrĩkaga atĩa nĩgetha kũgirĩrĩria maũndũ mau? Gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ kĩũru ta kũneana Kenya Pipeline kwĩ andũ kĩũmbe, tondũ nĩ mweheria control ya thirikari na protection ya mũkenya mwamĩnengera mũndũ kĩũmbe. Ndĩrakũrigwo tondũ nĩ ndetĩte wakiri Karanja kuma Naikuru, nĩ ũrageragia kũ dissect mawatho macio, no tondũ mokĩte mbunge kwanyu nĩ mwamaroraga kũu, nĩ mwageraga kũgĩa na idea ĩno nayo ya mĩgũnda, the land bill. Ĩno ya Ĩno ya kũratuĩka nĩ degazettement ya ithaka. Ĩyo ĩrokia tondũ kũrĩ andũ matũraga maikaraga ithaka-inĩ, na niĩ ndaria na njumbe arĩa wenzangu maroiga atĩ nĩ kũmateithia mũno kwao, tondũ nĩ gũkoragwo na haro nyingĩ mũno. Koguo ti mawatho mothe marĩ na thĩna, marĩa mena contentious Aca. nĩ ĩno ya cyber na nĩ cyber nĩ na cyber nĩ tũ clauses tũigana ũna, no wanjĩra nĩtũ twĩna ũritũ ũrĩa mũnene mũno. Nĩ tũ clauses tũgũthiĩ na nĩkĩo hihi ngwĩciria magoti namo mararora makona kwĩ mawatho tũrareheirwo matarĩ mega. Na niĩ nĩ ndĩhokete magoti mũno, tondũ maũndũ marĩa mothe tũkoretwo namo magĩthiĩ na mbere makoretwo matarĩ mega ma magoti, nĩ mageretie kũrũgamia na maũndũ marĩa tũrehete mbunge makahĩtũka na andũ makaigua nĩ marahinyĩrĩrĩka, mathiĩ magoti-inĩ ti maingĩ mathiaga na mbere. So ndĩna ma nĩ mekũrora Na niĩ nĩ ngenagio mũno twĩ wakiri witũ wĩtagwo Gaceri, na nĩ atũraga arũaga na mawatho mau mũno mũno. Ũrĩa wa Kĩrĩnyaga? Ĩĩ, wa Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Na nĩ tũkĩrĩ timu itũ ya mawakiri, na no wega mathiĩ na mbere na kũrũa. Na nĩ wekega nĩ kũgweta kĩo kuma wakiri. Nĩ kwĩna mĩario ĩrarehete njũkĩrĩra nyingĩ mũno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, atĩ araigire kũringana na quality ĩrĩa ĩthuragwo ya andũ rĩ, Gĩkũyũ-inĩ kana gũkũ Mount Kenya tũtithuraga andũ makinyanĩirie. Niĩ ndathikĩrĩria mĩario yake ndaiguire tarĩ ĩyo nĩ misinterpretation. Ũndũ wa mbere, context, aragia na mawakiri. Ũguo ũkĩaria na mawakiri ndũngĩmera makũrehere andũ angĩ tiga mawakiri. Na akĩhũthĩra ngerekano, ngwĩciria nĩ ngerekano ĩrehete mbara. No niĩ ngwĩciria no he message ageragia gũtwara kũheana, ĩgĩtuĩka either misinterpreted kana communication ĩgĩtuĩka gĩkorwo ĩtarĩ clear. No he kĩndũ kĩmwe augire, na niĩ Njoroge ndingĩaga kuga ũguo tondũ twĩ mbunge na ngũheana ngerekano. Ithuĩ ndiũĩ kana nĩ andũ arĩa twathurirwo hihi tũtagĩkinyanĩire wega, tondũ ta rĩu ũngĩthikĩrĩria mbara iria andũ aitũ arĩa me thirikari-inĩ maratũhũra nĩ iramakia andũ mũno, tondũ mũndũ handũ hahũre niĩ kaba hũre andũ a Kĩgumo na nĩ mũndũ wa gwitũ. Ta rĩu gũkũhe ngerekano ĩ kũrĩa gwitũ ya irrigation scheme ya advertisetwo na hingo ĩrĩa ĩngĩ twarĩ haha ndamĩgwetire, mũndũ agathiĩ akagiria yakwo tondũ nĩ Mũnyoro wabacarĩtie nyamũ ĩyo, agathiĩ akagiria ĩka advertisewo handũ heheanwo, mũndũ agathiĩ akoiga ndĩkaheanwo, atĩ no ende kũrehe contractor kana marute wĩra ta ũcio. Niĩ ngarigwo mũno mũno kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩhũra project ĩroka gũteithia andũ anyu. Na nĩkĩo hihi ona Gachagua, tondũ nĩ atũĩ wega, ngwĩciria nĩ athiĩte akĩroraga andũ akona weaknesses citũ gwitũ. Ta rĩu twĩ thoko tũraka ĩ kũndũ gwĩtagwo Kamũkabi, nĩ ũririkanaga hingo twathiĩte kũu na mĩthũ ũrĩa tuonete mbara nene. Nĩ mwarutũrũrirwo kũu. Ĩ, kinya tũkĩhũragwo rĩthathi. Thoko ĩyo nĩ ndamĩcarĩirie mbeca yakwa rĩrĩa tũrarĩ tũthiĩ tũkarugũrie thoko ĩyo na andũ a housing na contractor. Kwahũrirwo thimũ kĩroko, andũ a housing makĩrwo matigakinye kũu, andũ contractor acokeirio njĩra. In fact akinyĩte anjĩraga akinyĩte handũ hetagwo Gakĩro gĩthiĩ kũringa kũrĩa Kamũkabi. Na tondũ ahetwo thoko igĩrĩ, ĩmwe ĩ Kandara na ĩmwe ĩ Kĩgumo, ya Kandara nĩ yambĩrĩirie, itũ ndĩrĩ ĩrambĩrĩria. Ũkoria nĩkĩ? Ĩhĩ, andũ maroiga atĩ tondũ Mũnyoro ndarĩ mwena wa thirikari. No niĩ thoko ya Kamũkabi ya Ngonda ndĩroka kũndeithia Njoroge, na nĩkĩo kũrora ũkona ona tũngĩkorwo nĩ tũrarũa gĩciaca kana nĩ tũkoragwo na ĩ motiganu, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya andũ arĩa tũtungataga nĩ andũ aitũ. Na niĩ nĩkĩo ona ndaingĩra Kĩgumo gwĩ project nyingĩ mũno ndakorire ciambĩrĩirio nĩ arĩa marĩ mbere yakwa, na ciothe ndigwĩciria gwĩ project tũtarĩkĩtie. Twĩ project twakorire ciambĩrĩirio nĩ Jamlek, ta Kĩgumo Bendera dining hall twakĩte, akĩte o mũthingi. Kwĩ ĩngĩ ambĩrĩirie kũrĩa Turuturu, na niĩ tondũ ndingĩũka njuge tondũ nĩ ciambĩrĩirio kaba mbeca ciũre, na ĩkĩambĩrĩrio yokaga gũteithia andũ, tũgoka tũkarĩkia. Nĩ ndakorire thoko ya Kangarĩ yambĩrĩirio, thoko ya Kangarĩ nĩ ndĩku, tondũ niĩ ndathiĩ gũteta, ndirathiĩ gũteta tondũ njuge project ciakwa. Ajira Center ĩ harĩa Mũnunga, ndĩ tũrenda kũmĩrĩkia tondũ nayo twakorire yambĩrĩirio. Niĩ ndingiuga atĩ tondũ rĩu niĩ ndĩrakorire maũndũ mau no nginya njĩke maũndũ makwa nĩgetha andũ manyende, tondũ ndoka gũtungata andũ a Kĩgumo. Na whether nĩ wathurire kana ndwathurire, rĩu ũkona ndingĩaga kũmatungata na Haya. ĩkĩo rĩu hau njoge ngĩrĩkia ngwĩre thĩna ũrĩa twĩ naguo, andũ arĩa aitũ me thirikari-inĩ maroiga andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ matiagĩrĩire gũtungatwo, no matiaragia rĩrĩa motungata maya marathiĩ kũrĩ andũ arĩa ũndũ wa mbere matisapotaga thirikari ĩno na matirĩ mamĩthura, andũ ana kũrĩa rũgũrũ, no nĩ marona mũndũ wa kĩrĩma agĩteithĩka he mahĩtia. Na rĩu agĩkorwo hau nĩho Gachagua arenda tũthondeke, ona niĩ ndĩ in support, no nginya tũthondeke tuge andũ arĩa maratungata andũ aitũ rĩ matikorwo marĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki, matikorwo mena andũ maranjali andũ arĩa maratungata. Ĩ mũngĩthondeka watho gũtuĩke atĩrĩrĩ, To nginya ũkorwo ũgĩsupport thirikari kana ũgĩsupport nĩgetha maendeleo marehwo. Gũtirĩ watho mũngĩhota gwĩkĩra. Ũcio na ti watho wĩ constitution, kĩndũ gĩtagwo discrimination. I think it's article 27 nĩ ngũkũrorera haha. Ndũngĩ discriminate mũndũ on any basis, whether nĩ rangi, whether nĩ kanitha, whether nĩ kĩ, whether nĩ tribe. Ĩyo ĩkoragwo ĩgirĩtio nĩ gatiba na thirikari. By the way, ta rĩu niĩ ndiagaga gũthiĩ mawabici kũhungura tondũ atĩ ndirĩ mwena wa thirikari. No ngũthekie ngwĩre he hingo ndĩrathiĩte ngakora he ma PS merĩ ngorete na marahũrwo no andũ aitũ, makanjĩra atĩ ingĩkorwo kũu nĩ andũ aitũ megũthiĩ kuga atĩ masapotaga wa Mũnyoro, tondũ niĩ ngoragwo mũno ũkamaka mũno tondũ wathiĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ maragũthikĩrĩria, magathiĩ makakũhe solution. Ta rĩu tũrarĩ na thĩna wa bara ĩno ya Ikũmbĩ Karinga na wanaigua ngĩmĩgwetera nĩ njũĩ na gũkorwo nĩ Na nĩ ũtũmĩirwo kũũria hau. Ũcio twanjia kũthiĩ gwaku. Yes, atĩ andũ a Kenya matikoragwo na discrimination. Tũratũire tũhũranaga nĩgetha tũcenjerio sub-base ĩtuĩke GCS nĩgetha mahote gũtũthondekera bara. Andũ a Kenya magacenjia. Gũtuga GCS nĩ kuga atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ tananyita. Nĩ nyamũ ĩrĩa ĩthondekaga rami rĩ, either nĩ mekĩraga mahiga mbere ya mekĩre rami, no he kĩndũ kĩngĩ mathĩaga handũ ha gwĩkĩra mahiga mangĩ mahiga. Kĩgumo gũtirĩ kwarĩ ona ĩmwe. He handũ twathiĩte na harĩa ũkĩringa njĩra ya mairĩ kũgũra mahiga, he handũ hetũ mahiga mathiĩ mathiĩ makiuga quality ti njega na matingĩigana, although nĩ njũĩ no mageragia. Rĩu mahoyaga macenjerio nĩgetha mathĩe moke maite mekĩre rami na nĩ maraheirwo, although it's more expensive, no contractor already nĩ njũĩ nĩ egũcoka site kũu tondũ nĩ tũraria nake. Ona nĩ njũĩ nĩ nyũmba aracaria na kũu nĩgetha mambĩrĩrie wĩra ũcio. So thirikari ndĩrĩ mũndũ wayo atĩ ndũngĩthiĩ gwakera. Ta rĩu twĩrwo tigũthondekerwo bara citũ cia maram tondũ Mũnyoro ndaragia cia Ruto wega, no rĩu andũ aitũ nĩguo marenda kuga na ũkarigwo na mũndũ witũ angĩkorwo nĩguo ahana rĩ, nĩ kuga ona ũngĩũka ta rĩu mũndũ athurwo kĩgumo rĩ, no ugage kũna ndiathurirwo kũu ndigwaka thukuru, kũna ndiathurirwo ndigũthondeka bara. Na ndigwĩciria ũcio nĩ ũtongoria. Ta njĩra atĩrĩrĩ, bwana Mũnyoro, kwĩna ithurano iroka cia by elections na ndaiguire icio nĩcio cigũkorwo tarĩ moko kana mock exam kũrĩ inyuĩ mwena wa United Opposition. No nyende tũtware, talk us through elections ici iroka, by election, by elections. By election igoka mweri 27. Yes. Na niĩ ndingĩciuga ũguo tondũ ta rĩu kĩama gitũ gĩkĩ kĩa DCP ndũngiuga kĩna candidate handũ specific, no ũrĩa ũroneka e very strong nĩ wa Magarini, na kinya mũndũ ũrĩa arũgamĩte wa Magarini wa Wiper nĩ areheririe, tondũ mũndũ ũrĩa waingĩrire DCP kũrĩa Magarini nĩ ũrĩa watwarĩte cira igoti-inĩ, ũrĩa watũmire mũndũ ũcio election yake kombe na lifayo. So kũu no kuo ingiuga stakes ciĩ very high, tondũ ũngĩthiĩ kũrĩa Mbeere North kũu nĩ kwa DP, ũngĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo kwĩtagwo atĩa kũrĩa Western? Kwĩna Malava. Malava, kwĩna Malava na kwĩna kũu na Banisa. Malava nĩ kwa DCP. Kũrĩa twĩna candidates hihi nĩ kũndũ ta Kajiado ma MCA na Narok. Na kũu ndirakĩona kwĩna thĩna, acio nĩ mekuoya, so ĩyo nĩ ngĩnji gũkorwo ĩ njega. Na ndĩna ma kũrĩ o ka lesson gegũthomwo mweri 27. Okay, ha ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ na ũhoro wa Tanzania. Nĩ njũĩ nĩ mwĩta nĩ mwĩtĩkĩtio kũruta statement ya akenya arĩa maragio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Twathoma ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ atĩ akenya aitũ arĩa me kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania maragio mũno, in fact nĩ ta mara discriminate ũkĩingĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania, tondũ kwatuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ twathogire mbara kũu na njĩra ya kuonia Tanzania ũrĩa magĩrĩire gwĩka hĩndĩ ya gĩthurano. Niĩ mawoni makwa nĩ tofauti. Kũrĩ andũ Tanzania nĩ kũgeria marageria kũrĩra gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa menamo. Ta rĩu ngĩũka ngũthikagĩrĩria mũkĩaria kinya ũhoro wa ngathĩti na maũndũ marĩa mangĩ, na ũgathikĩrĩria kinya andũ arĩa mararĩ observers ta South African Development Community ĩno SADC. SADC. Nĩ ĩraugire kũu gũtiarĩ gĩthurano. Atĩ Samia acindanaga na Suluhu. Ĩĩ, rĩu nĩwe ũngĩkorwo rĩu angĩkorwo maũndũ ta mau nĩ maronwo nĩ independent observers, na no nyende wĩte andũ arĩa marĩ kũu a Kenya, tondũ Yalab nĩ yatũmĩte ambunge aitũ. Ta njĩra mũmbunge ũmwe wathiĩte nĩ ngũmwĩta. Maina arĩ kuo, Karobia. Karobia Maina he. Na ona ndiũ ona kanini ndonire arĩ kuo. Ona kanini kega nĩ ngũmacaria. Ona Elachi, I think Elachi was there. So nĩ wagire kũmoria na ũrĩa maobservire, no niĩ my personal opinion, Tanzania mena thĩna na maga kũdeal na thĩna ũcio nĩ ũkũmarĩa. Rĩu nĩ marakĩrire mũkuru, he mũkuru mũkĩraga andũ matacokaga thutha. Kũraga andũ nĩ ũkũraga andũ, no ndũngĩũraga andũ othe, tondũ akorwo kwĩna mathĩna maragia andũ mau nĩmo magĩrĩire kũdeal namo. Rĩu ngũcokeria kĩũria gwaku ngwĩre Kĩrĩa gĩtũgũithĩtie gũkũ nĩ Ministry ya Foreign Affairs na mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte, tondũ twĩna andũ maabductĩirwo Uganda matiaragia nĩ ũhoro wa Bob Njagi na mũndũ ũrĩa Na Oyo. Oyo. Andũ aitũ maragio, gũtirĩ, ndũrĩ ũraigua kinya statement ya kuma Foreign Affairs makiuga kinya nĩ marĩtie na balozi aragerie kũndũ, tondũ ona kũngiumĩra haro bũrũri mũna, mũndũ wa mbere akoragwo ere balozi witũ Njiguaga kũgeria tarĩu Amerika- gũthaĩrĩra andũ Njiguaga aitũ. America kũngĩgĩa haro mambaga kuoya andũ kũva evacuate. Yes, ĩtagwo evacuation. Na mũkameheria na mũkamera mũtigathiĩ kũu, makaheana travel advisory na makamera ũgĩkorwo wĩ kũu wagĩrĩire gwĩka ũna. Tũtirĩ tũraigua ũndũ ta ũcio, na nĩ Tanzania kũrĩ Akenya aingĩ mũno, na ti ũhoro wa hitho, andũ acio tũtionaga ta matwendete mũno kũringana na andũ ũrĩa Nyonaga nĩ marĩ tũthiũrũrũkanĩtio nĩ nao. marĩ kaũndũ na ithuĩ. So nĩ ma thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩoya makinya ĩgerie kũgitĩra andũ aitũ. Nĩguo. Haya, rĩu koguo no mwĩtie statement kũ mũndũ ũngĩthiĩ gwĩtia statement ya andũ ta ũcio? Ĩĩ, nĩ ũgwĩtia statement bunge. Na nĩ njũĩ no nginya akorwo he mũndũ ũmĩprepare, tondũ tũracokire bunge-inĩ nĩ tũra recess. Na nĩgetha Foreign Affairs magĩtũhe anja. Tutanaikĩria rĩ, what is on the plate mũgĩcoka nĩgetha tondũ twacoka twaikĩria tũgũcoka gwaku Kĩgumo, no rĩu thaa ici rĩ, bunge nĩkĩ kĩ on the table, nĩkĩ mũrathiĩ kwarĩrĩria mũno? Twĩna bills nyingĩ mũno cirathiĩ kwarĩrĩrio. No wĩra wa bunge nĩ mũingĩ mũno, reke ngwĩre, tondũ ta rĩu twĩna bills cikoragwo irehetwo nĩ thirikari na amendments icio itũraga kuo. Wĩra wa bunge ũkoragwo wĩ wa gũthondeka, na tũthondekaga mawatho maingĩ mũno. Ta rĩu ingĩkuonia ũmũthĩ wĩra ũrĩa tũrathiĩ kũruta nĩ mũingĩ ũguo, ndingĩhota gũkwĩra unless nĩ bill very strategic. Na tũtiramenya kana nĩ tũrareherwo supplementary, nĩ tũrathondeka supplementary tondũ twetereire thirikari ndĩrĩ ĩrahũthĩra mbeca. Twĩna maũndũ maratũgia ta maya ma IGPs, tũkoretwo tũkĩrũa na thirikari nĩ ũndũ wamo, ũhoro wa procurement, na ĩrĩa njĩrĩgĩte handa kwĩrire ũhoro wa itingĩ. Na nĩndĩrerirwo acio nĩ maraheirwo exemption, tondũ no ndĩrabuataga na andũ arereka ithuĩ twĩna project citũ marũgamĩtie nĩ ũndũ wa kwaga itingĩ nyingĩ mũno cia thitima. So nĩ maũndũ maingĩ tũrathiĩ kũrora. Haya, still at the national level rĩ, kwĩna maũndũ megiĩ ũhoro wa, no ririkane nĩ mũrarĩ na standoff kana mũtirahotanaga na mbunge gwakinyĩra na Senate, gwakinyĩra he mbunge he mbeca irendaga ciongererwo 70 billion cia gũtũmĩrwo counties, nĩ ta mũraiguanire? Ĩĩ, nĩ kwarĩ na gũthondeka rĩrĩa kwagĩa differences between National Assembly na Senate, gũthuragwo ajumbe depending nĩ kĩ kĩratũma. Ta rĩu acio nĩ njũĩ nĩ marutagwo mwena wa finance na arĩa angĩ taguo, na gũkoywo leadership, magathiĩ magaikara thĩ, ĩtagwo magathondeka committee, makageria kũrania nĩkĩ kĩratũma tũremanwo. Senate ĩkoiga nĩ twahĩtũkirie mbeca ici na inyuĩ nĩ mũragũithirie kĩna. Rĩu magathiĩ ĩtagwo push and back, push and pull, magathiĩ makarĩkania. Rĩu nĩ maraiguire Senate anga yendaga mongererwo birioni 98, ndĩrona ta maraiguithanĩirie birioni 70. Rĩu nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere nĩ tũkoretwo na Na he mbara mbeca nyingĩ na mũno. He mbeca mũrarengirwo inyuĩ, I think a million. Ciarĩ cia road maintenance levy fund. Na ithuĩ tũkoretwo tũkĩrũa mũno mũno mũno, tondũ mũngĩtwehereria mbeca cia maram, andũ aitũ nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno. Na nĩkĩo ũraigua in fact ona dispute nene gatagatĩ gaitũ na Senate nĩ ũhoro wa bara icio cia maram, tondũ nĩ mathiĩte igoti-inĩ na makarũgamia ithuĩ kũheagwo mbeca icio, na nĩkĩo onire project cia mwaka ũyũ na iria twa expectaga nĩ tũkuona nĩ ciarũgamire nyingĩ. Na no nyende kwĩra andũ aitũ akiuma ta rĩu ithuĩ twĩna thĩna wa bara ya kũrĩa Kaharatĩ, tũrageria gũcaria mbeca nĩgetha bara ĩyo ĩthingwo marima. No nĩ ndirikanaga niĩ na ngũtũra ngwĩraga haha, tondũ twarĩ o haha nawe, twabanganĩte na ndĩndĩ rĩrĩa nje ya budget nĩ gũtũhe mbeca bara ĩyo ĩthondekwo. Niĩ ingĩkena andũ arĩa me thirikari-inĩ korwo no mahote kũrũĩrĩra maũndũ ta mau, magathiĩ makoiga bara ya Kaharatĩ nĩ ĩthondekwo, tondũ ĩna marima maingĩ mũno, nĩ ĩthondekwo werũ, ĩgarĩ ya mirioni 700. Nĩ ndandĩkĩte marũa na ngathiĩ mũno gũkũ gwa Kenya Roads Board nĩgetha yeherio gwa Kera ĩtwarwo gwa Kenha. Tũgathiĩ tũkaria na regional manager na nĩ mandĩkĩte marũa kuma Nyĩrĩ. Andũ acio korwo no mahote kũrũĩrĩra maũndũ ta mau nĩgetha ĩngĩtwarwo Kenha, nacio mbeca cia kũ-maintain bara cia Kenha ikoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra cia Kera. Ũguo nĩguo gũteithia andũ. Gũteithia andũ ti kũhũra maendeleo, nĩ kũgeria gũ-support. Ĩ ũhoro wa mũico piũ piũ, ndĩrenda tume national tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno cia gwaku kwanja. Kwanja ũhoro wa barabara ta rĩu Kangarĩ, Makomboki, kũu guothe kwĩna ciũria nyingĩ mũno Ah, ciĩgiĩ ũhoro wa nĩ ndĩrenda barabara na gũciũria thitima. Icio nĩgetha nĩcio ndĩmahe. nĩgũkorwo ngĩkũria. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu atĩ we killed our oil refinery, now we are import refined fuel instead of refining it ourselves, so it's expensive. I don't think so. Kana ĩyo is that a correct statement? Ĩ, tondũ tene maguta mokaga me crude makarefine kũrĩa Kenya, Mombatha. But I think it was cheaper ũguo thirikari ĩrehaga maguta magoka tondũ Gũkĩra kwĩribainĩra. Eh, kwĩribainĩra, there were too many inefficiencies na wastage. Ngũgĩciragia atĩrĩ, twaribainĩ rĩ, leakages. by products ta tarmac na ngirĩndĩ na bitumen rĩ, icio ciothe. Ngwĩciria tondũ refinery ĩyo yarĩ ngũrũ mũno, na indo ciakoranĩire inefficiencies nyingĩ mũno. Nĩ ndirikanaga kwarĩ debate nene mũno ũhoro ũcio ũgĩcenjio, na niĩ ndĩreciria gĩtũmi kĩmwe gĩa Kenya Pipeline yendio nĩ ta assets ta icio, tondũ Kenya Pipeline mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na assets iria menacio nĩ nyingĩ mũno. Na icio no ciage kuone no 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 kũgere- no gũkungio wara na CEO kana ciendio kũrĩ andũ kĩũmbe. No ndĩiguĩte atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ tegũ to the public. Kũ float to the public rĩ, ta Na rĩu thirikari ĩtigwo na rĩrĩ, ĩtigwo na ona controlling. Kĩũria kĩnini, Njoroge rĩ, ya float tondũ tũraigua nĩ birioni mĩrongo, nĩ andũ aigana Kenya mena birioni maigĩte nyũmba cia kũgũra shares? Githĩ to niĩ ndakorwo na birioni, githĩ ndigũka ngwĩre Njogore ta ngũrĩra shares na rĩtwa rĩaku, thiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ angũrĩre shares na rĩtwa rĩake? Nĩkĩ kĩngĩgiria mũndũ kĩũmbe akorwo nĩwe ũgũrĩte share iria nyingĩ mũno? Sawa sawa, reke ndĩrenda twambe tuikĩrie tondũ thaa 2 nĩ yakinya. Thank you. Tũgũikĩria oro hani tũgĩcokereria rĩ, rĩu tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria specific cia kuma kũrĩa ũrepresentaga mwena wa Kĩgumo. Thank you mũno. You are good? I'm good. Asante. Tuna mũndũ Asante. gwĩtwo mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, etagwo Joseph Kamau wa Mũnyoro. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe makĩria we mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo, kana hihi ona kwanyu kwĩ ũndũ ũngĩenda gũcompare na gũcontrast kwa mbunge wanyu na mũmbunge ũyũ, nĩ ũkũndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488, na ũngĩthehera YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩho live. Nĩ tũracokeria thutha wa kĩndũ gĩtarĩ coho. Ĩũnjĩkĩte wega, ndĩ mũkenu ĩ. Ngumo nogociro ũcokerera. Njĩtagwo DJ Covenant, DJ wa tabarĩra ya Rurumuka. Na niĩ njĩtagwo Ciro Ann, mũtabania wa tabarĩra ya Rurumuka. Twĩ haha gũgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩrorera na gũtũtua ceceni namba 1. Twĩ haha kuga Happy birthday, Inoro TV. Gũtha kamwe. Ngumo nogociro ũcokerera. Nä kä nyamburo ciana kwä itarä. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega ndirĩ mũthikagĩrĩria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Ndirenda premium ĩno, ndirenda premium ĩrĩa original. Waneno premium ĩ sawa. Kora mona kĩgege, ndirenda premium original. Ndienda premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara neo premium original. Mbona hata mimi anani confuse? Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shush, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, ũguo nĩguo hokaga ũngĩaga gũkorwo na premium original. Akorwo ndũrĩ na premium ĩrĩa original na nĩ ya Kavagara, njokeria mbeca ciakwa. Ndienda premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium ĩrĩa original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara kwa raha ya familia. Na ndakũgeithia wĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Ciro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri Rangaranga. Na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100. Warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tũhũrĩre thimũ namba 0720769999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. He andũ arĩa tũngiuga macontributĩte mũno nĩguo tũkorwo twĩna zero cases cia polio. Mbere nĩ 2A. Himu umenye ona mangĩka magongona ma mwanya matarĩ mekwo, ithuĩ maũndũ marĩa tũbangĩte. Ũrahikire gũkũ nĩathũkĩtie mbica ya nyũmba ĩno ya ũthamaki, na niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Rĩu mũirĩtu ũyũ wanyu ona wamũrora ndarĩ na mbica njega. Kwĩgĩra ikara na niĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 279 hash. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Joseph Kamau wa Munyoro, nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa ũteti ũhana gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria rĩu nĩ ngũmũhe kanya ga kũrĩa kwao gĩcagi-inĩ, no kũrĩa kana kũrĩa kwao mwena wa Kĩgumo, mwena wa Murang'a. No tanamba gũthiĩ gĩcagi-inĩ, ta reke nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa matwarĩte cira igoti-inĩ makenda watho ũcio wa cyber crime ũteanĩrio kana wĩkwo atĩrĩrĩ, mahoete kĩ? Nĩ mũrorete nĩkĩ mahoete? Watho wikaga atiriri, kiria kihoyagwo kaingĩ nĩ kũrora the supreme law bũrũri ũyũ, watho ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩtagwo constitution. Na watho wothe ũthiaga mũgarũ na maũndũ marĩa constitution ya Kenya yugaga, kaingĩ ndũhĩtũkaga magoti, tondũ tũkaga tũgathondeka mawatho no mothe no nginya makorwo me, rĩu hũthĩre kiugo inferior to the constitution. Na the constitution ĩtharĩ ĩngiuga ũhoro wa discrimination, ndũngĩũka ũthondeke watho ũngĩrehe discrimination. Constitution ĩngĩũka yuge bũrũri ũyũ wĩna county 47, ndũngĩũka ũthondeke watho wa kũrehe county 48. Nĩkĩo gũkoragwo na maũndũ ta referendum, woi wa irore, nĩgetha maũndũ mau macenjio, tondũ constitution ya Kenya ya 2010 yathondekirwo ĩkiuga mũkenya nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ti watho. Ũguo mũkenya tiwe watho ndũthondekagwo wa gwatha mũkenya, nĩ mũkenya ũthondekaga mawatho na nĩ athondekire na constitution ma kwĩyatha. So nĩkĩo wonaga kaingĩ maũndũ marĩa maroneka ta marathiĩ mũgarũ na watho nĩ mathiaga ũkona rĩngĩ maikio nja nĩ igoti, tondũ maroraga watho na makarora constitution. Ha, reke njũrie kĩũria haha. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa igoti rĩngĩka? What is the best case scenario for kwĩ mũkenya na worst case scenario gwĩ thirikari? No kũrũgamia na mauige watho ũcio ti mwagĩrĩru, nĩ ũthiĩte against ũcio nĩ wathira, na tiguo wa mbere, nĩ maingĩ mathiĩte ũguo makagera. So tondũ watho ũcio warĩ kũ wa 2018 rĩ, mangĩhinga igoti rĩngĩũteanĩria wĩ wothe kana nĩ the aca mateanagĩria the amendments, makoiga ici irarehirwo nĩ irathire against either watho ũcio kana The constitution. Koguo ti mundu aige ati tondu riu ni aheo ati kanya ga kurumanaga na kana gucambania. Aca. Watho ũrĩ oho, gũtirĩ na watho mũgeni. Okay. Nĩ amendments, na nĩkĩo ciĩtagwo amendments. Gũtirĩ watho ta rĩu ona finance bill ndĩũkaga atĩ finance bill njerũ, yũkaga amendments, na amendments icio ciarehwo, ta rĩu ũkĩririkana rĩrĩa ya 2024 yagire kũhĩtũka, twacokire twĩ ya 2023. So wa ũyũ wagwa tũgũcoka gwĩ 2018. Oh, okay. Ha, reke tũthiĩ rĩu kũrĩa gwaku ma tanjũrĩria mheshimiwa kana no matwĩragia ũhoro wa mwanajeshi worire January. He mwanajeshi he story ekaga ũguo? Ĩĩ, na tũbuatĩte mũno, na nĩ kwarĩ orĩire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo harĩa haitũ Ndaragwa, na towe wiki kwarĩ na andũ aingĩ, na nĩ njĩrĩtwo kũrĩ andũ manyitĩtwo na me igoti-inĩ. Ngwĩciria tũthiĩte twetereire rĩu magoti matindĩke cira, tondũ naguo Koguo cira kohe cira wa igoti-inĩ nĩ I agree with you. Tũtitindaga tũkĩgweta. Okay. Haya, mũhe citari ũhoro wa barabara ya Mau Mau ĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩaku. Na ndagacoka ngerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩrĩta Njũgũna wa Chege. Njũgũna wa Chege nĩ your colleague wa mũna Kandarai. Njũgũna wa Chege nĩ ũretio haha mũno. Ehe. Haya, njĩra ũhoro wa barabara cia Mau Mau itũũra-inĩ rĩaku rĩa Kĩgumo. Bara cia Mau Mau gwitũ ciĩ mwena wa nĩ rũgongo, of course nĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩma-inĩ, kuma kũrĩa Mairĩ na gũthiĩ kinya Gatia-inĩ, Ikũmbĩ, Karinga, gũthiĩ Kĩnyona, gũikũrũka kinya kũrĩa Mũnunga, kwambata ikaringa Kangĩma. Contractor ũrĩa ũkoragwo na bara icio ũkoragwo based kũrĩa Kangĩma, tondũ nĩkuo kwarĩ na bara iria nyingĩ mũno. Na ithuĩ tũkoretwo na mbara nene, tondũ tũtũire twĩragwo bara icio nĩ igwakwo, na ndigwĩciria nĩ ũraigua niĩ ngĩaria na ndigwete ũhoro wa bara icio, tondũ ciokire ikĩhumbu, ikĩenjwo, igĩthũka, ti kũira itigerekaga. No rĩu ithuĩ mũnyaka ũmwe twĩ naguo, niĩ ngoretwo bara citũ ciarĩ cia rami, bara iria irakwo na concrete, no bara ĩrĩa ithiĩte ĩkaringana harĩa kĩanda Mũcagatha. Ĩyo noyo ngwĩciria yarĩ ya gũkorogwo nayo, ĩrakwo yumĩte na Kangĩma yũke yambate ũguo. Tũkĩrũa niĩ ndageragia gũcenjia ĩyo ndakwĩra ĩtagwo subbase nĩgetha ĩtuĩke GCS, andũ aitũ mahote gwĩkĩrĩrwo rami. Na already nĩ njũĩ Kenha nĩ mahĩtũkĩtie, na bara ĩrĩa ndĩ sure maroiga no nginya make na marĩkie nĩ kuma Ikũmbĩ kũringa Karinga. Makanjĩra mbeca iria marĩhĩtwo itingĩmakinyia kagũndũ ciambate kinya kũrĩa junction ya gũthiĩ na Kĩnyona. Na ingĩenda kwĩra andũ aitũ, tondũ bara icio ciothe cost yarĩ birioni 6, na ndanagweta rĩngĩ ngamera ndĩndĩ atanehera gĩtĩ-inĩ kĩa budget nĩ atwĩkĩrĩire ciringi birioni 4. Bara icio igĩrĩ ndĩku thaa ici. Ngacoka ngamera bara icio ko nĩ wendi wa thirikari gũtwakĩra bara, ciringi birioni 6 gwĩ thirikari ĩno nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ndĩna ma mbeca iria ihũthĩrĩtwo na empowerment nĩ ikinyĩte mbeca icio. Ũguo no wendi, na ingĩenda kũria andũ arĩa maroiga mararũa na thirikari, me thirikari-inĩ, akorwo nĩ marenda gũteithia andũ matigĩrĩre bara icio nĩ ciakwo. No ithuĩ tũtigũtiga kuga nĩ twahenirio, na tũtigũtiga kwĩra President Ruto oke atwakĩre bara citũ, tondũ nĩ right itũ ta arĩhi a igoti gwakĩrwo bara. Na maendeleo matitwaragwo kũrĩa ũgathurwo, maendeleo matwaragwo tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na gũtirĩ mũndũ ũtararĩha magoti mau. Nĩguo he mũndũ wamba gũtũrũnga, na ti gũtũrũnga, nĩ gũtuongerera tuongerera ũrĩa tũkugĩte, atĩ Mr. Githinji, refinery itũ rĩ, ĩyo yarĩ ya Mombasa, Mombasa Oil Refineries rĩ, ndĩngĩahotire kũruta unleaded super na low sulfur diesel. Yathondekaga lead based fuels, na rĩu thĩ yothe ũmenye nĩ yathamire ĩgĩthiĩ kwĩ MTBE. Yarĩ Yathire kwĩ obsolete. Yarĩ obsolete, yarĩ hĩtũke nĩ mahinda. Nĩ hĩtũke nĩ na mahinda. Capacity yayo ndĩarĩ competitive enough. Ũyũ nĩ mũrutwo engineer Karanja Nyĩrĩ, nĩ wega mũno nĩ Nĩ wega gũtuongerera. Mũno. Ĩĩ. So koguo gũcenjio kuga tũrehage maguta me mathambie gũkĩra gũka kũmathambĩria gũkũ Kenya, yarĩ itua rĩarĩ rĩamĩkaga sense nginya kũrĩ andũ ta ma engineer. Tondũ rĩu nĩ no maũndũ marathiĩ macenjetie. Yeah, okay. Ta rĩu, but also ndigwĩciria ona rĩu harĩa tũrĩ nĩ no ĩkorwo na capacity ĩrĩa twĩ nayo thaa ici. Ĩĩ, haya. Ta haya, tera mheshimiwa, ta twĩre ũhoro wa rĩrĩ, kwĩna mĩciĩ ya itũra kwĩna Makomboki Tea Factory iria citakoragwo na thitima, na Makomboki Kangarĩ barabara ĩyo nĩ pua, nĩguo nderwo. Ah, good. Ũru wa matira njĩra irĩtwa rĩanyu, njĩra kũrĩa ũranyandĩkĩra, no mo nĩ matũra ngũmenya me gwaku. Niĩ ndĩmoĩ mothe, gũtirĩ itũra itoĩ. Ta rĩu bara ĩyo ya nyambe ndĩmere ũhoro wa thitima, gũtirĩ itũra rĩtarĩ thitima tũtoĩ, na ndĩna list nene mũno haha ya matũra marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩra thitima. Na ngwambĩrĩria na andũ a Mũthithi kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, tondũ nĩ njũĩ matũraga moigaga na merĩirwo thitima mĩaka na mĩaka. Mĩciĩ makĩria ya 400. Yes. Itingĩ cioka mũciĩ ũrĩa tũrambĩrĩria na Gĩthũngũri, tũcoke tũthiĩ itũra rĩngĩ rĩtagwo Ititũ. Nĩ mararĩ kũu andũ contractor nĩ mathiĩte na mageka survey ira mararĩ mwena wa Kĩnyona, na ndĩmere kũrĩa guothe gũtarĩ thitima nĩ tũgũthiĩ kũrĩa andũ angĩ metagwo mbarĩ ya Kĩongo me kũrĩa Mũgumo-inĩ. Na ũreke ngwete njĩre andũ a Mũgumo-inĩ, andũ a Kenya Power, nĩ gũkoretwo na thĩna wa thitima kũu. Andũ a Kenya Power matinda kũira na nĩ mararengire mĩtĩ ĩmwe, magacoka makoiga kũrĩa andũ mekĩrĩte thitima illegally, nĩkĩo transformer ĩratuĩka overloaded. Nĩ megũthiĩ matũrore na nĩ maracoka ũmũthĩ maratwĩra nĩ megũtũcokeria thitima by thaa 10. Itũra rĩu rĩa Makomboki ndĩna ma nĩ he matũra na hau handũ hetagwo Kahiga. Na he mũtumia wĩtagwo Sally hau, na nĩ njũĩ nĩ atũhete list ĩyo twĩ nayo kinya andũ a REREC nĩ mathiĩte na hau. Ĩyo nĩ handũ twĩkĩrĩire mbeca ici ciĩtagwo cia matching fund ci kũrĩa kwa REREC, nĩgetha moke matwĩkĩrĩre thitima bara ĩyo ya kuma Makomboki gũka Kangari. President twĩ Kangari arũgamĩte ngari igũrũ atwĩrire nĩ egũtwĩkĩrĩra rami. Kwarĩ 2023, ũmũthĩ tũrĩ o hau. Bara ĩyo ndĩrabocirwo gũthiĩ gũcaria mbeca, tũrona mbeca cia gwĩkĩra maram kuma Kangari na andũ a ngũrũ-inĩ no makwĩre kinya ngũrũ-inĩ, no no ĩringĩte gathiĩ Makomboki na harĩa hangĩ tũrĩonera mbeca no tũrĩmĩkĩra maram. Na njĩre andũ a Karia-inĩ gũthiĩ Kĩrigithũ nao harĩa gĩthima, tondũ nao thĩna ũrĩa ũkoretwo hau nĩyo no pati ya Mau Mau yenjirwo ĩgĩtigwo, nĩ kũraumire advert ya kĩra na bara yao ĩ hau tũgwĩkĩra maram, tondũ ndaugire bara icio ciothe iratũgia tũgũcaria mbeca cia maram. Rĩrĩa makenda gũtũthondekera rami nĩ magatũthondekera, maga gũtũthondekera ndĩna ma tũtigũtũra tũrĩraga. Thirikari no ĩgacenjia tũke andũ megũtũjali na tũthondeke bara icio. Thank you mũno. Niĩ thomaga message ciothe iria cioka. Thoma. Ndero ngwambe ngũcokerie ngatho nĩ Gen Z cia gwaku, nĩ ũramaheire short courses, eh? Ĩĩ, ona nĩcio mareka na mathomete mũno. Nĩ short courses irĩkũ ici mareka hihi? Tũthomithagia kothi cia gũtuma njuĩrĩ, kothi cia baking, kothi iria mũndũ angĩhota kwĩrutĩra cia moko, kũruga, na wone kanyamũ ga kũrĩa. Na tũrarĩ na turnout njega mũno rita rĩrĩ. In fact tũrĩ andũ tũrathomithia over 500 people. Na mwaka ũyũ ũngĩ tũthiaga no nginya tũthomithie magraduate December, mũndũ ambĩrĩrie. Ta rĩu mbica iria njokete gũtũmwo, ndĩratũmĩrwo mbica njega mũno mawĩra marĩa mararuta na nĩ mathomete. Rudero, thanks Mohesh for the ongoing short courses within the constituency. Thank We are you. proud of you. We are Gen Z. Ndananjĩra rĩtwa rĩake nĩkĩ. Thank you mũno. Haya, Njoroge, ta mwĩre ũhoro wa barabara ya rĩrĩ handũ hetagwo Kanderendo gũthiĩ Nyatarugo. Ya Nyatarugo. Nyatarugo. Ndĩramĩmenya. Barabara ĩyo rĩ yarĩ ĩkĩrwo rami, tondũ rami ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkaingĩra Kĩmotho na yarĩ yambate kinya Kanderendu. Unfortunately ndĩambatire. Rĩu ĩyo no twĩkĩrire maramu tondũ ĩkoragwo ĩ bara njũru mũno, na kuma Kanderendu ũmenye tũingĩraga mũtitũ. Ĩyo no maramu, gũtirĩ solution ĩngĩ thaa ici. Haya, nĩ wageithio nĩ njamba ĩtagwo Maina wa Bama kũu kũrĩa marĩ ira. Ĩ Maina. Nĩ waririkana agĩire mũtino, nĩ mũtino agĩire. Ĩ, nĩ mũtino agĩire. Nĩ wanduthie. Haya, Mwalimu Jago nĩ ũkũmũmenya. Ah, mwalimu. Ĩ, Mwalimu Jago nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, gũconnect kuma Kĩgumo gũthiĩ Kandara, barabara igĩrĩ gatagatĩ ga Turuturu na harĩa hetagwo Kagira na na Gĩthima Kagira. na Kagira are impassable for years. Yani barabara icio itũrĩte ciĩkĩtwo tarĩ cia campaign. Na nĩwaigua each road is only less than 2 kilometers and for years no one cares about it. Nĩ tũkoragwo na thĩna wa rĩrĩ barabara cia iria iringĩte between constituencies, mbeca cia road maintenance, I mean cia kera, cikiuma nĩ ikoragwo tũheagwo 22% na 10%. Ga 10% kau gakoragwo ga gwaka bara iria ciumĩte ta rĩu Kĩgumo cikaringa Kandara, tondũ icio itirĩ na ciĩ mũhaka, bara cia mũhaka-inĩ. Ũguo bara ĩyo ngwĩciria Jagoni na ndarĩ anjĩra, na nĩwe tũratũire nake Maria na na hope Jagoni ũrĩ o thayũ. Ĩ, ndakĩritaĩte. Twarĩ nawe retirement yake. Mũtiagire mũgĩcaria handũ agĩtonya arutage wĩra tondũ arakĩrĩ o mũnini. Anyway, anyway, icio icio no cia haha. But bara ĩyo nĩ ndamĩnote. Yes. Na nĩ ngũmenya kana no tũhote gwaka mwena witũ na warĩa angĩ magĩake mwena wao. Ĩ, haya, ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma ciũria iria ndĩratũmĩrwo gũkũ kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Toria kaĩ gwathire atĩa? Toria mwembunge witũ kagwathire atĩa? Thitima wa Nyambo marima menjirwo mĩeri 2 mĩthiru maikaire o ũguo, woi igoka rĩ? Ũyũ nĩ mũndũ wetwo Liz. Very good, Liz. Nĩ waigua ngĩgweta ũhoro wa itingĩ, contractor athire wa Nyambo gwĩ thitima cia wa Nyambo kũu nĩ Mũthithi na Turuturu, akĩenja marima tondũ mehokaga itingĩ nĩ iroka. Itingĩ iria iratigarĩte rĩrĩa kũrarĩ na sherehe Kitui, ndĩreragwo ciothe iratwaragwo Kitui. Rĩu nĩ ndĩrerirwo nĩ andũ a REREC nĩ maretĩkĩririo kũgũra itingĩ, nĩ maraheanire tender last week na nĩ mekũgũra itingĩ, makoiga mũndũ wĩna itingĩ amatwarĩre. Na nĩkĩo ndauga ithuĩ itingĩ ikiuma ũguo tũgũkorwo kũu tũgĩthondeka thitima. Na Wanyambu tũgakia thitima macione ta ũrĩa andũ arĩa angĩ twakĩirie thitima macionete. Kũndũ kũngĩ ndona andũ makiuga gũtirĩ thitima, atĩ kũndũ kũmwe kwĩtagwo Kahumbu. Ndananjĩra nĩ Kahumbu ha, tondũ Kahumbu ndĩngĩrigaga gĩkarati ya Aca, kanda nĩ njũĩ nĩgakwĩra Kahumbu ndĩkuo nĩ ha. matũra marĩa matarĩ thitima, nĩkĩo ndakwĩra he Nĩkũ? itũra rĩtagwo mbarĩ ya Kĩongo. Ehe. Kwĩna kũrĩa Ndonga. Na kũu guothe twĩna thitima ciao haha. Gakũyũ kwĩ handũ njũĩ gũtarĩ thitima. So nĩ matũra maingĩ, no tũkoragwo twĩ matũra tũcigĩrĩra nĩkĩo tũrenda gũthiĩ tũiyũrĩtie. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ witũ Charles wa Sabasaba. Ah, Njamba ya mũgeithie gwĩtwo Charles wa mũno. Sabasaba nĩ wamĩmenya ĩ? Ĩĩ, mũgeithie mũno. Yanjĩra kũringana na ũrĩa kũhana na kũu kwanyu Sabasaba, mwena ũcio wa Kahumbu, tondũ korwo nĩ Kahumbu rĩ, nĩ arona nĩ wĩra nĩ ũrutĩte nĩguo anjĩra. Ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtonete, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora thukuru citũ ciothe tũciakĩte na tũgĩciĩkĩraga tairũ. Na ndĩrera andũ aitũ Ngai angĩndeithia ngĩe na tamu ĩngĩ, gwitũ nakuo gũgakorwo kũhana kambura ũtheri, tondũ rĩu tũgũkorwo tũrĩkĩtie wĩra wa irathi. Na kinya he mwarimũ ũrahũrĩire thimũ ira, na ndikũmũgweta, aranjĩrire ona arimũ marorania kaĩ mbeca ici iratũire ithiaga kũ, tondũ gũtirĩ cukuru tũtahutĩtie. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kimani harĩa YouTube. Peter Kimani arakwĩrorera handũ hetagwo rĩrĩ Gonda Kamau Hotel. He handũ. Nĩ ũkũmenya kũu? Ngona nĩho ngũkwĩraga harĩa tũrenda gwaka thoko, mere pole sana. Na ndiũĩ kĩrĩa thirikari ĩno ĩrenda na andũ a Gonda, tondũ hey, kuma rĩrĩa twahũrirwo twahũrirwo kũu na tũkĩhũrwo kwĩna thoko, tũgĩthiĩ Gacoco tũkĩhũrwo, na in fact nĩ njiguaga ũru mũno tondũ he mũthuri wĩtagwo Wahana wanyuĩre tia ngasi nyingĩ mũno, e mũrata wakwa, na twakoretwo twathiĩ mathiko ma mwanake wake woragĩirwo maandamano, mwanake wa mũirĩtu wake. Ũkarigwo kĩrĩa kĩngĩtũma andũ acio makorwo thirikari ĩno maramĩona makaigua guoya. Rĩu ningĩ handũ ha tũmakĩre thoko, nĩ kũrũgamia tũrarũgamia. No mwĩre andũ a Gonda no ĩgwakwo tondũ nĩ heane na contractor. Ya mũico, tondũ mathaa makwa nĩ mathira, nĩ ya mũndũ ũretwo Bernard Jabi. Ũyũ agĩthite harĩa nĩ YouTube, rĩu nĩ arĩa mandĩkaga Ah, YouTube very me good. live. Kĩũria gĩakwa nĩ barabara ya kuma kũndũ to gũtũma kana gwa gatuma, Tathoma gũtũma rĩtwa. gũthiĩ Ndara Furaha. Ah, nĩ ndamĩona ĩyo nĩ ya Karinga. Ĩ ni barabara Furaha nginyagia Gathengetho na Gathengetho. thitima cia Ndara. Mere atĩrĩrĩ, bara ĩyo twathiĩte hau na ona no morie mũndũ ũrĩa ndatũmĩte kuu arĩ wa Purity. Bara ĩyo ya Mau Mau tũrekĩrwo tondũ ĩgereire Karinga, ĩyo bara ĩkaingĩra na hau. Nĩ ndathiĩte gwa Ken tũkĩandĩka marũa na magĩtwĩra nao nĩ megũthondeka. Nĩ kabara kanini mũno gathiĩte gakaumĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ, mwena ũrĩa wa gũthiĩ Mũnunga. Magĩtwĩra nĩ megũtũthondekera rami. Tũgĩthiĩ tũkĩona matiratũthondekera, tũgĩkĩra mbeca cia maramu. Twekĩra mbeca cia maramu igĩũka ikĩeherio, tondũ president athire akĩrora mbeca iria ciothe irathondekwo, akiuga bara yothe ĩrathondekwo na ciringi anga mirioni 10 yeherio, tondũ ciarĩ mirioni 10 maramu gũita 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 bara iria ciothe twendaga gũthondeka. Nĩguo. Rĩu ingĩmera meyũmĩrĩrie, twambe tũkinyĩrio rami onakorwo gũkinya Karinga. Tũgĩkinyĩrio rami Karinga, ithuĩ tũgerie gũcaria mbeca cia maramu tũmathondekere thitima. Twĩkĩraga na kũringana na mbeca iria tuona na program ya Kenya Power na ya REREC. Ũguo ĩyo ndiendaga kwĩra andũ gekĩrwo rĩ, na tondũ ta rĩu andũ a Wanyambo nĩ twamendeire kinya itingĩ marima itingĩ itirĩ iroka. Thank you. Mathaa maitũ nĩ mathira. Ũcio watwandĩkĩra ti Bernard, nĩ Bernadette, na kwao nĩ Karega. Ah, Bernadette, nĩ Ĩ, Karega. No ndĩramũmenya. mũmenya nĩ wa Karega. Ĩni. Ndona nĩ rĩu YouTube yambaga kwĩyandĩka your username. Okay. Ĩ, rĩu ndĩambaga kwĩyandĩka rĩu ĩroneka Bernard Jaffe. Reke tũrĩkĩrie hau, mathaa maitũ nĩ mathira. Ndamũgeithia mũno Bernadette, na ngeithĩrie ndĩmũĩ kinya mũthuri wake amũgeithie mũno. Ĩ, na ndoka ũrĩa guothe irigo-inĩ. 30 seconds parting shot, 30 seconds. Niĩ ingĩenda gũkwĩra Njoroge, tũhoe Ngai bũrũri witũ ũthiĩ wega, tũgathiĩ ithurano na gũkorwo gũtarĩ ngũĩ. No ngwenda kuga andũ aitũ no nginya twĩtĩkĩre kũruta wĩra twĩ hamwe, na andũ arĩa me thirikari-inĩ metĩkĩre thirikari ĩngĩkorwo hena kĩndũ kĩngĩoneka gĩa gũteithia andũ aitũ, gĩtikarekwo kĩũre. No harĩa tũrĩ ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tũtigathiĩ na William Ruto gĩthurano hingo ĩngĩ. Ĩ, ketũrĩkĩrie hau. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Joseph Kamau wa Mũnyoro, nĩwe tuma nake tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na kũrĩa gwake gwa gũthurwo kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ĩno ya ikereka rĩrĩ rita rĩa mbere ya tabarĩra Inooro rũcinĩ, nĩgetha Kamau wa Kang'ethe acokererie haha na ũmemerekia mũrĩhĩre marũgamĩrĩro nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Milescope Ventures Limited. Good morning.